ine na tugameiga metha-inĩ onawe no twenda ukorwo wi thiini wa ndereti ĩno koguo thiĩ na mbere na gũtwĩkĩria SMS namba-inĩ ĩyo ndagweta ya 20014 muthenya wa mũthĩ reke twambie na kũgeithio nĩ mũheshimiwa Ikonya maitho ma bũrũri. Thank you bwana Gatonye, na wambere twambe tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ona gũtũhe mweke wa kũhota kũroka gũkũ kwa baratha, na nĩ tũkenaga hingo ciothe tũka gũkũ nĩgetha twarie maũndũ marĩa me mbere itũ. Mukira ngeithi kuma kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ makugeithĩtio kageithio nĩ ithe wa Mwai wa Mbaũ, Mwarimũ Njane na mũthuri tagwo Komu wa Kuria wanjĩria ngũgeithia. Asante Komu. Nĩ mũthuri wa kĩama wa gũkũ Kangemi, twarĩ nake Juma igongona, twarĩ nake akĩnjĩra ngũgeithie mũno. Geithĩtio nĩ maya yangu wĩtagwo Thuku nĩ wa kũrĩa Mombatha no rĩu akĩrĩ gũkũ mwena wa Thĩka, na engineer Rimui akĩrĩ oro kuo wega na njĩrire no aragĩthondeka lift. Engineer Rimui nĩwe mũndũ ũrĩa njũĩ installaga lift no thondeka lift muno guku bururi-ini uyu. Njuge wa mbere njambe ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macaka handũ-inĩ hakwa na ha baratha kwĩ mũbaratha witũ gwĩtwo Gĩkama wa Mwaũra. Gĩkama wa Mwaũra nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao, na kuoguo nĩ tũkwenda gũcakaya nake na tuge yũmĩrĩrie na mamu agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ. Kuoguo rũciũ tũkĩrĩ kũrĩa Gatanga tũgĩthiĩ kũnyitanĩra na Gĩkama wa Mwaũra ũkĩhurũkia mamu wao. Koguo andũ arĩa othe matumaga Gĩkama atĩ nĩ menda atĩ kũgũra ranji anga andũ ya Wakadesi rĩu makĩmenya rĩu rũciũ nĩguo tũkĩrĩ Gatanga, matigakorwo nĩ gũtica maticaga makĩmenya rũciũ nĩ tũgakorwo kũu. Gatonye kiumia kĩu nĩ kĩrarĩ kiumia very interesting, tondũ nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere nĩ ngũkĩte Nairobi tene mũno tondũ nĩngwenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere Nairobi, tondũ Nairobi kwĩna maũndũ mũndũ atarahota kũ understand. Tarũ andũ arĩa marorire kũrĩa borithi, marorire kũrĩa borithi ĩno ya Gigiri, marorire harĩa andũ motagĩra riũa hau andũ motagĩra riũa. Nĩ ngũkĩte tene Nairobi ngĩmenyeka hihi nĩ gũkĩaraga ũtukũ nĩgetha andũ macio makorwo marakĩrutĩtwo cero magĩtwarwo hau andũ magĩotaga riũa thaa kenda thaa 10 cia ũtukũ. Gũkũ hihi nĩ gũkorwo na riũa, nĩndoka ndakora gũtikorwo na riũa, nĩ mĩnyonyo ĩrĩa tũkoretwo nayo, tondũ maũndũ nĩ makoretwo magĩkwo na njĩra very funny. Taru for example tarora horo wa kunyitwo kwa Wanjigi, urore drama ĩrĩa yothe ĩrĩa ĩkĩrĩirwo horo wa kunyitwo kwa Wanjigi, thigari gũthiĩ gwake anga nĩ manyitire ngũnĩtie anga nĩ mekire atĩa. Wathiĩ igoti-inĩ maũndũ marĩa mawakiri maratwarire ona igoti rĩronio nĩ wana actually arekirio na personal bond ya 10 million, na wakiri no akwĩre personal bond ti mbia, ti mbeca mũndũ arutaga, nĩ maratathi ũcainaga. Personal bond nĩwe ũkwĩtagwo tu mbeca fulani, wĩragwo uma ũthiĩ na ũngĩkana nyitwo ũgĩkanaga gũka igoti-inĩ nĩ tũgakũigĩrĩra mũrigo wa mirioni 10. Koguo ti mbeca ũrutaga, so igoti rĩronio na nĩ jokes. Ona rĩrandiba nginya kuoya plea to sometimes in September na kũu. Koguo mwĩkĩre ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka mbere rĩ twanyitwo na nguruneti anga na ndũthũkianga andũ na ti anga na andũ ndaigua nĩ mĩcingĩte na marũa. Na korwo nĩ wonire iyo borithi ya Kamũkũnji kũrĩa thire kũrara kwarĩire kũrangĩirwo na njĩra nene mũno atĩ he's a person of interest. The same night no andũ marora cero kũrĩa Gigiri, is the same night Wanjigi nake arangĩirwo kũrĩa. Ukona I mean bũrũri ũyũ maũndũ mangĩ very funny. Mũndũ ridiculous thigari kũrĩa iraheirwo Gĩtone, ndirikanoe Gĩtone nĩkĩ Gĩtone tene tũrĩa nini na kũrĩa Ndumberi he andũ twathiĩ tukagũra mũgate kuota wahakagwo jamu na Blue Band, rĩu wetagwo Gĩtone ĩno gwĩtonwo thiage na kĩ. Rĩu arĩa marahetwo Gĩtone nĩ tũigua nĩ ũndũ wa especially migrants acio na andũ atĩ borithi mararũĩra mbia ũyũ nĩ oire ũndanoya na maririzage mabuthu based on maũndũ ta mau. Is really funny bũrũri ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio rĩu, koguo ũkaigua makĩte mũno. Ũguo no twende tũgĩe na tatiga nĩ gũkũhe ndeto cia senate hwaĩ ndikari rĩrarĩire aya nĩ hau nĩho tũkwambĩrĩria naho tũkwambĩrĩria na ndeto ĩno ya gavana nĩ yakĩhagũrirwo, no kĩũria kĩrĩa tũkwĩyũria nĩ kana nĩ tũbatiĩ kũmũrĩka rĩngĩ na kũrũmbũiya maũndũ megiĩ threshold kana mĩtaratara ya kũhagũraga gavana. Tondũ nĩ tũkĩiguĩte tũndũ tũtũ ti rĩmwe na ti merĩ na to merũ kũndũ kũngĩ ũgakĩigua kwĩna tũndũ tũtũ. Tũkũyũria ciũria icio, reke twambe tũgeithio nĩ wakiri wakiri ũtwĩre ũhana atĩa na kwanyu. Nĩ ndonete ũkĩandĩka nenda-inĩ atĩ nĩ ũrarĩ macinani koguo. Bana Gatonye, thengi mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme ndĩrĩga gũkũ. Ngoretwo ndĩ away for about
two Wednesdays ugu itokite na ngakimuthikiria muno na ngakena muno ni muthikiriria gukorwo akimuthikiriria na kuria ndirari na kuria nduraga ni njiguite ni mukoragwo muri andu mathikagiririo muno ithuĩ ni tuthikagiririo muno riria twi guku ni andu aingi muno kwitu ni kuria mwena wotha ya mwena wa Munyange na ni kuo ndurite wiki igiri andu ni makoretwo makinjuria niki urekaga macinani wiki ngima igiri what are you doing that twarite kimwana giakwa kia miaka 14 githie gikagimarire na hau okay, so that was what kept me there no ni ugigeithĩtie muno ni andu aingi muno ndingĩhota kumagweta othe haha no specifically ni hari muthuri umwe uranjiria maita mana ngugeithie etagwo Koro akoragwo ari ndereba haria mwena wa Ndũnyũ mwena wa Othaya ndereba wa muthuri uri ho muruti biashara itagwo Mr. Githinji akoragwo ari muthuri mwega muno na nginya umuthi ungigiuka guku no ageithio ni andu angi kuma na haha itugitengera manjira nguthikagiriria ni matuthikagiriria ni maenda tukinyire o hau. Thank you so much. Asante tuthie kwi mheshimiwa Mutonya na ni twakorwo twauga food fit magakwira thani yaku ya irio ingikorwo ina nyeni nyingi ora gukira irio iria ingi kaundu gakona niko kega muno nyeni ni ikoragwo ciina uguni wa mwanya tondu ikuheaga vitamins na vitamins ni irehaga kaundu ga gwitithia mwiri nigetha hote kuhurana na mirimo no riu ningi atana mne marakwira witheme ndugagekirie urugi waku wa nyeni itikarugwo kurugwo gwakiriria nyeni ciruge ndagika 3 nginya ndagika 5 nyeni ubatie kumeria ya green agikome rugite gacenjia rangi gatuika ya brown iyo ti nyeni uraria kindu kingi gitare na uguni mwiri-ini nyeni ni thie kurugwo na pressure cooker tare githeri tare mitungo Mheshimiwa Mutonya tugeithie. Thengi muno Gatonye njitagwo Mutonya wa Njenga kuria gwitu itura ria Nderi mwena wa Siguna Kikuyu andu ni ega na methayo ithi nyingi muno kuma andu itwa kuma mwena ucio tumone mundu gwitwo Francis Waithaka aranjirera tuthikiriria kuria Tigoni Canteen baratha ya Hawaria ikuria Kamango tongoretwo ni Karis Macharia maranjira meo ni muno Zakari Jojo aranjireo ni na ageithirio athuri othe akiama kuma kuria mwena wa Kerwa Nduma na Kanyanjara mundu gwitwo nyina wa Joperia ekuria mwena wa Rironi aranjire thiini muno mundu gwitwo Wainaina na Kiari aya nao makoragwo kuria Thogoto level 4 hospital nio maratwakira thibitari iyo turite kwamite miaka mingi muno riu ni iraheirwo mbeca ni county na ni kurikirira rarikira na mararuta wira mwega maranjira me ngari-ini umuthi ni maremirwo ni kwamba kuingira wira-ini mabe mathikiririe baratha yo umuthi tukimere othe karibu sana o haria mundu aratuthikiriria ri wiki yakwa ni yakorwo njega Gatonye na kaundu karia kangenia muno thiini wa wiki iyo ni ati he ndereti twari nayo kiumia githiru ndereti yo yari ya maundu maya megie githomo ni kurikana twagwetirie uhoro wa bursary ici nyingi ciheanagwo kuma ati ni kuri presidential bursary ni kuri women rep bursary ni kuri governors bursary ni kuri MCAs bursary ni kuri bursary ya CDF na ni ndirakena tondu riu abunge riu ni maroereire kumana na model ino njeru irehete githoitho kingi muno in fact ratwika Gatonye tha ici ati kwina andu aria mara appealire gukorwo mekiritwo thiini wa band area matagiriire gukorwo magikirwo ya githomo ya funding andu makiria ma 9,700 no haria cio 9,700 andu 5,000 andu 9,700 aria mara appealire andu 5,000 marari successful uguo ni kuga makiria almost 60% andu aria mara appealire gukorwo me categorizetwo thiini wa category iria tagiriire ni maratwikire successful na koguo ndirakena tondu ndereti ino ni rahingurirwo weru ni ndiraiguire nginya speaker wa bunge nene mundu gwitwo Moses Wetangula na abunge makiariririo horo ucio na makiaria uria riu magirirwo ni kweheria bursary ici nyingi ati wathie help ni maramuhe kigina wathie university fund ina kigina wathie bursary ici ciothe ndagweta cia tongoria ari yothe ngwizia no senator utari kigina kia bursary acio angi othe mena mbeca mangiheana cia bursary kugatwika riu mbeca icio ciothe riu kwina uhotekeku wa mbeca icio ciothe cieherio ci consolidate handu hamwe ciheanagwo ni ministry nigetha githomo tugerie kuona kana no gitwike tu akondo zino ukinyanira tondu no atati ingi metetagira na bursary metetagira na yo kuigwa meko mihura no magocoka mathie kuria manjie kuona anga ningi ni makuranwo na andu muno mehera na bursary no nyende gukorwo ati
tuheane mbeca ici ciothe tondu urutaga guoko kumwe ugacicokia guoko guku kungi uheagwo ni thirikari nigetha uthio karihe cukuru ya thirikari kana ukerihire githomo korwo no tuhote gukorwo na kigina kiigitwo hau gitwarwo thiini wa Ministry of Education gutwikage ati githomo thiini wa bururi mugima ni tuhu gutigatuikage ati mwana wa Mutonya wa Njenga arathomithio na basari tondu nio waine na governor kana nio waine na mubunge kana nio waine na MCA no uri ongi nginya urabatarania gukorwo agiteithio ndangikorwo akikinyira gikigina kiu kaundu kagirwo ni karorwo weru na ngakena tondu riu nderetio riu ni hinguranitio ni tondu wa model ino njeru na ngo hope abunge ni mago support uhoro uyu na riendekithia riri nigetha utigirire ati githomo ni giatuika gia tuhuna ni gia kinyanira kwi mundu wothe na Mukenya wothe wi thiini wa bururi uyu regardless ya kana ni waine na mundu wi utongoria-ini kana mutio waine kwanya ni nyamu maneta means testing ati uria maroraga kana we no wi sawa we no wirihire oh yes ati ni kuria anga umite anga na icigo anga ni ndu wathomagira ku Yes. matira anyway twina mugeni thiini wa baratha muthenya wa mothe ni mchanganuzi wa maundu ma giuteti reke tumunyite ugeni na njira ya mwanya Mr Jackson kwero ati rucini ruru bwana Gatonya ni kwega muno na ni ndacokia ngatho muno ni kunjita guku kwa Kameme kayo kamwingi show ino ya baratha ni show yendetwo muno ni tani ndiehera Kameme-ini rucini rwa Wednesday ngimuthikiriria Mheshimiwa Mutonya Mheshimiwa Wahome na ariangi ndagikama mwaura na njoke njuge na nikaida kana nyende gutumira birabi ciakwa wi family na bwana gikama ni undu wa gutigwo ni muciari ni undu wikieha muno ria mundu atigitwo ni muciari na nitukumuhoera ati mwathani ni kumuhurukia wega na mahe hinya na mahe thayo wa ngoro njuge ati show ino ya baratha ni ngenagia muno tondu maundu maria roraga ni maundu maria magiaga Mukenya o muthenya taru haria ngoretwo ngithie ni ogutire gatura gatakire kamung'etho kao ni njibite kura itura ria Thika na kura andu a Thika riu taru koraga ucemanagia na uruci ni marakwira itatwira atiriri Raila ni araingirie thirikari ni kada anaingira ODM ni opposition kana e thirikari ni Azimio ni yakuire kada yakuire magacoka kaigua riu maundu ta mareruha ma funding ya university riu ciana ni iracoka cukuru kana itiracoka tatwire atiri tondu nyamu ni ukoragwo finance bill iniri na finance bill ya 2024 ni eheririo finance bill ya 2023 ni eheririo tugucoka system ira yatigirwo ni mugathe Uhuru wa Kenyatta ya finance bill ya 2022 kana maundu maya mothe marekuru ningi magacoka matuike unconstitutional ona fetu no turanyua o muthenya tondu VAT ikiri 16% iri na finance bill ni aikirio jari turari ha igoti irigo kati igoti irigo ni ati ari kurathi koguo ni maundu maingi muno maragia a Kenya na menda guthikiriria na show ino ya baratha ni maheaga kamweke ga guthikiriria ataaramu magitariria na makamahe muoyo na mwihoko ati maundu mothe mario sawa. Okay, asante sana na karibu reke thaici uguo twambiririe thiini wa baratha o ringi no ukorwo gitwikire SMS namba-ini ya 20014 na ndirenda kuhe baratha kanya gakwaria maundu maya megie kuhagurwo kwa governors na kiuria kiria tureyuria kana ni tubatie gucenjia kiundu giki kia watho na mitaratara ya kuhagura governor na ndoigo uguo ni kaundu kugwetete ngoiga ni twaiguite kaundu ka recall ya MPs na kaundu ka recall ya MPs ndeiguaga ati anga nigetha MP gutwike ndio kaona no kahote gukinyanira wakine gutwira nigetha gatwike ni gukinyanira anga mwambiririe na mutaratara wa kurogota signatures nigetha muingi uge kana no wende MP wao acokio na mucii kana marutira wira no muingi oro uyu rero ati ni bati gukorwo ukiurio MP agirwo ni gucokio kana ehererio giteini muingi oro ucio no go wathurite governor no gakora governor we ndaratora mutaratara-ini tocio kiuria ni tubatie gucenjia watho nigetha ona threshold ya kwagura governor onayo ikirwo gikiro either tukinyihanyihia MPs tondu MP tutingiuga ni munene gukira governor maundu maya moka maga kuigananio nikio cio nundu wa mbere kiundu gia keri tukwiyuria twahagura governor nigetha kuthire bara ici tondu rimwe ni ukoraga bara irathugundwo ni deputy governor ona kiuria tukwiyuria ni kana ona gitikia deputy governor negative ya pata he county toiguire tamu hitoku ati deputy governor aturaga Ruraya gutire wira arutire atuire Ruraya ona koiga atiri ona ndi Ruraya deputy governor no dia mukagira mushara na county yo githie na mbere ni kuonania deputy governor gutire wira arutaga
aingĩ matikoragwo makĩheo wĩra ona kũrĩa gwa Sinigicũ nĩ aratigire wĩra atĩ nĩ tondũ wa gũtindĩkwo na gũtirĩ wĩra aheagwo mokaga magathoma ngathĩti no rĩmwe rĩ nĩ ũrakora deputy governor aya nĩo marahagĩra mbara nĩgetha mahagũre governor moe atĩ nĩo megũikarĩra gĩtĩ nĩ tũbatiĩ gũcenjia watho nĩgetha governor athiĩ magathiĩ othe hiyo na no tuge nginya MCAs othe magacoka gĩthurano-inĩ ndĩrenda kũigua woni wa Baratha reke twambĩrĩrie nayo wakiri Thank you Mwana Gatonye harĩ maũndũ maigana ũna wa gweta hau rĩrĩa ũkũ-explainaga point iyo ũhoro wĩgiĩ kũhagũra governor na nginya kũhagũra MPs tondũ nĩ hakĩrĩ na recall watho ũrĩa warĩ ho mbere nĩ watũmĩte gũgakorwo kwĩ hinya mũno kũruta MP threshold yakoragwo ĩrĩ nditũ mũno tondũ maũndũ marĩa mabataraga ũrute MP waku recall nĩ maũndũ mabataraga atĩ mwambe mũrogote signatures mũcoke mũkorwo hena watho uthondeketwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũrute MP nĩ itũmi cihĩtũkĩtio nĩ magoti no ũhoro ũyũ wa kũruta deputy kũruta governor rĩ of course nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hagĩcenjio watho na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria o harĩa harĩ MCAs tondũ ona maita maingĩ kĩrĩa gĩtũmaga hakorwo MCAs makorwo makĩruta governor rĩ kana makĩmũ-impeach rĩ ona methagĩrĩra maũndũ no mena gĩtũmi kĩngĩ na itũmi nyingĩ cikoragwo rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca na allowances ciao na maũndũ relationship yao na governor koguo harĩa hakũruta governor ũhoro kũrutwo nĩ county assembly hau nĩho ũhoro wothe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria ona wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria hau na threshold ĩkorwo ĩrĩ almost ya kũruta president kana deputy president tondũ kũruta deputy president na president nĩ nditũ mũno nĩ ũhoro mũritũ mũno so nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hagĩcenjio watho ũcio nĩ hagĩrĩirwo nginya nĩ gũkorwo hagĩcenjio watho wa kuga atĩrĩrĩ governor anarutwo rĩ what next na in fact no yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩdiscuss ũhoro-inĩ nginya wa president tondũ rĩrĩ maita maingĩ rĩ watho ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ rĩu governor arutwo deputy wake nĩwe ũikaragĩra gĩtĩ the only time governor na deputy mathiaga nĩ rĩrĩa kwĩna by election kwĩna petition ya gĩthurano kũngĩgĩa na petition ya gĩthurano marutwo guothe na rĩu governor no impeachment ĩrutaga governor arĩ wiki tondũ gũkwĩrakanaga atĩ governor wiki nĩwe weka maũndũ marĩa maratũma atuĩke impeached koguo ũguo ũroiga rĩ siasa hau nĩho hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na siasa watho ũkĩ ũcenjetio nginya vetting ya senate nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ senate nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩvet governor ũrĩa ũrarutwo kana yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka another body somewhere o kĩndũ ta kĩu ũguo kĩrĩa gĩkũhota kũvet governor gĩkũhota kũrora mawatho marĩa governor ũyũ ekĩrĩirwo nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya ũhoro wa igoti gũtua atĩrĩrĩ threshold ĩno ĩratuĩka nĩ threshold ya kũruta governor rĩ no me decidete atĩ nĩyo threshold tarĩu ũngĩrora kaũndũ karĩa getagwo gross misconduct ĩdefinagwo wega mũno nĩ watho nĩ kĩĩ gĩkĩ weka kũbuta mũndũ Gatonye ti gross misconduct ũmũthĩ ũngĩbutwo nĩ mũnene waku gũkũ Gatonye rĩ tũtingĩthiĩ kũmũ-impeach tuge nĩ arekire gross misconduct nĩ abuta Gatonye akorwo Gatonye nĩ aigua nĩ kũbutwo nĩ athiĩ igoti-inĩ rĩa rĩba acokio no ũngiuga atĩrĩrĩ rĩu mũnene waku rĩ nĩ gross are you getting nĩ behave ũru tondũ nĩ abuta Gatonye na koguo twagĩrĩirwo nĩ kũmũruta kĩng'ang'a-inĩ kĩa senate koguo itegũtinda ngĩthiĩ into specific nĩ mawatho maingĩ mũno magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũhoro-inĩ ũcio wothe kuma ũkĩambĩrĩria nginya mũico ũrĩa governor agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrutwo na tũkauga atĩrĩrĩ ona arutwo rĩ what is the process ya gũcoka gũkorwo tũgĩkĩra nginya deputy governor ũrĩa ũrĩho in any case o ũguo kugĩte nĩ hagĩrĩirwo do we need a deputy governor in the first place gũkũ bũrũri ũrĩ haha wĩtagwo Rwanda ona ndiũĩ kana nĩ ũrĩ vice president I don't know whether there is a vice president in Rwanda na thirikari no ĩthiaga na nĩ arathurirwo rĩngĩ Kagame nĩ arathurirwo na 99% koguo do we need deputy governors in the first place official ciao na akorwo nĩ tũkũ need rĩ role yao nayo no mwagĩkorwo ĩrĩ clearly defined na ũguo nĩguo nginya gwekagwo nĩ BBI ĩkoragwo nĩ tũkĩmenya even president na deputy president yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo role ciake cigĩtuĩka defined wega mũno watho-inĩ koguo yes ndetĩkanĩria nawe atĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mawatho maingĩ mũno magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorwo ũhoro-inĩ ũcio wa impeaching ya governor. Reke njigue woni wa Mr. Jackson. Thank you Muno Bwana Gatonye. Ũhoro wa impeachment ya governor nĩ ũhoro waroretwo mũno nĩ andũ arĩa mandĩkire katiba ya Kenya na nĩ marĩzĩte threshold ĩgatwarwo igũrũ mũno tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa
magiro no gutuma deputy governor ategete kia governor kidu kia bere ni violation ya constitution ya bururi both kana go commit crimes under the national law kana international law iwe gini nyamu yo wakiri wa home atariria itago gross misconduct neki undu gikoro gikavitwo ni watho na njira nene muno kindu kia mbere mundu na gross misconduct ona ndubataire kwirwo ria ni gross misconduct ago no kumiona mundu rugama kuria murango-ini akaruma andu agoka wira-ini murevi akoraga ngai ndo gaita ngai maundu mena magigi no governor kuruta wira wake as an wira wake administratively including kufuta na AOT gross misconduct. County ya Meru ni county imwe yonetie ati watho no wago ni kurorwo muno na ni njugaga wega ati 2014 bunge ya mbere iria yaingirire kwina report omuthi no rukungwiragia yugite ati ithuĩ ta Kenya tutingihota go finance katikiria offices iria ci provided to ni katiba ya 2010 ni twago ni kurwa structure ya thirikari very seriously taru omuthi ukirwa gite kia rugano rwa impeachment wa governor wa Meru ri wa mbere ni kaundu rona kena cultural element andũ acio matiĩtĩkirie atĩ mũtumia no atuĩke governor mu Meru from the word go na bara ĩyo ĩkĩambĩrĩria hau kumanagia na hau bara ya kũrĩa hũranagwo tereinagwo hũranwo na ndĩgatiganwo ukiuga andũ acio matiĩtĩkĩtie ũramini voter kana arĩa maingĩrire assembly voter nĩ etĩkĩtie tondũ nĩwe wagĩikirie kura sure no members a county assembly ũndũ ũcio nĩ ũmagiĩte nginya ndagĩka ya mũico na makageria mũno gũthiũrũrũka rĩu tiga gũthiũrũrũka thĩinĩ wa assembly makĩaragia maũndũ maingĩ nginya gũcoka maũndũ cultural nginya gũkora athuri a njũrĩ njeke magĩe na position ya kũ reject governor wao koguo onakorwo hena mahĩtia aikorwo governor ekĩte mahĩtia mau ekĩte rĩ nĩ mahĩtia magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra ya mwanya mũno senate itũ ona ũngĩramĩrorire debate ĩyo nĩ ũronaga nĩ andũ maranogetio nĩ Meru. In fact, a few senators ni marĩtio na mbere ya impeachment motion yuke mbere yao makauga na kiria county ya Meru yago nĩ kũdissolve ĩyothe and maybe they no wonekete makueni hĩndĩ ya Kivutha Kibwana no arĩa no kona MCAs ni moerera bara nene muno ya governor no horo ũcio no wacokire ũgĩthiĩ ũrĩa wathire. Number one, impeachment ya governor ni yago no korwo threshold yo ikiupholdwo not kumirwaga oria ikumirehe thi uria katiba ita anticipated. Number 2, kaundu ka deputy governor no woria kana bururi wagu no kona deputy governor ni ndionaga wira wa deputy governor aingĩ ona matikoragwo mawira taru kuria Nyeri hindi ya governor wetagwo Caroline Karugu athia akora nginya nĩaracenjirie ofici akaigwo baranda-inĩ na ndaina wira wa kuruta no kaigwa nĩ athire nginya mĩeri 6 mĩeri mwaka nĩ wathira no ngĩ nĩ wathira ndarĩ arĩhwo mũcara no katiba ĩmwĩtaga deputy governor na arĩ ona function ya deputy governor cira ũtũraga igoti-inĩ kũrĩa Mũrang'a nĩ kwarĩ na county government ya mbere ya Mwangi wa Iria matũrire bara na deputy wake. Now structure ĩrĩa twekĩrire ya county government ni structure yarĩ na gathĩna. Kĩndũ kĩa mbere tukiuga debate cia county governor irithiaga senate kuria kwina senator na senators ni amoro county matters hangĩhĩtia hakorwo for example ta kuria Meru senator wa Meru ndarĩ ndũgũ na governor wa Meru megũtũra manyitanĩte na MCAs acio ku frustrate governor na tondũ gĩtĩ kĩu nĩ kĩendaga nĩ egũ succeed. Koguo nĩ harĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo kĩwatho ma threshold ya kũruta mũndũ wa wabici MP governor na president no ni hakwa gatonya nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ Kenya ndiarĩ ready ukorwo twĩna 47 governors. Tabonyitĩrĩre o hau Mheshimiwa Ikonya. Thank you Gatonye na ngwenda kwamba gũpĩntĩra mbica ĩyo ũrĩa kũrahanire hwaĩ tondũ nĩnderoreire impeachment ya governor Kawĩra nginya ndagĩka ya mũthia ira kwarikia gwikwo kindu gitagwo final submissions mawakiri ma mwena wa county assembly na mawakiri ma Kawĩra meka submissions mundu guto speaker na retire gikaro kia thiri kia senate nigetha makiaranirie
nigetha macoke moke magitue matua mao na nitukoretwo tukiona impeachment motions ni jore koretwo igikwo ati nigukoretwo na mahinda ma Senate kuheo ma ku discuss maundu maria marehwo ni cira ucio makama discuss na ta hingo ingi niguo na wakawira akiimpeachwo na mai na mahinda nginya ma kwariria andu a Meru ma kuga mathina ma Meru ma kwariria maundu maria kawira eritwo ekite ira kurahanikire kaundu very different mathie macoka kuma gikaro kiu giake eheri moka konagira na motionera proposal ni mundu gwitwo Charles Gai ni ati mundu ku discuss andu maheo ndagika ithatu bare rarehirwo bunge yo githokothonio kiria kirarehirwo bunge yo nginya andu kuingatwo nja na ndarora wega bibiu gatonye to ni njikarite bunge ni njui bare yo rari deliberate maracirire moke marehe bara nigetha gutikage mundu ukwaria nginya mathaa mathire kugo marokire mundu gwitwo Kingi arageria gukontrol bunge yo irarema na irarema senators ya turonaga maigithikiriria uhoro wa kawira wega kahora matai na kiria ira marakira gukaigua Radema akirogwa hiukite oguo arerwa cokio ukaigua Ngai arerwa kiundu kirari na magigi maije muno mareka gogo ri ndu wake ni ngiciria ndирeciria atiriri Senate nira impeach kawira na ne maraigire ground ciothe ithatu ni njiganu cia kumu impeach but idea ni ungejuria Senate nira impeach kawira marekiri oguo tondu Senate rekiri atiriri maraigire atiriri speaker maravotire pass thita na kurai na very strict timelines ati no nginya makoma rutite wira ucio by thathi no speaker aru raiga atiriri tondu ni agukosete division ni agwitite jamu ya cost division mbere ya thita no ma vote pass thita ndresiria Senate iravutire kawira agacokio ni igoti ndingiciria ndresiria mareka oguo mundu maramenya atiriri wathio igoti ni process ndigukorwo you wanting na igoti ni rigwika atia ni reconsider decision iyo ya kindu gigutwo Senate tugutigira igoti na Senate maundu mau tukeriu ha tu ciuri cio kuritio horo wigi threshold ya ku impeach governor. Number 1, he kindu gitagwo gross misconduct. What is gross misconduct? Tondu nikuri kindu gitagwo misconduct, nikuri kindu gitagwo gross misconduct. Ni kwaga mitugo fiu. Ni kwaga mitugo fiu. For example, taru ngithie fata munini kana guthuguma ra twita guthuguma no thugume rugirine uguo, which is a misconduct. Ithe tuguo. No ngithuguma stage handu hena ciara na ki riu no na riu we mundurume. Ithe duona ndio ni gross misconduct. Tondu riu no wa cause maundu mangi na wona ni njaga yaku kuri andu matekufatie kuona na maundu tomu, that is gross misconduct. Koguo ihitia rikoni ihitia inene muno undu ati rikurite ginya baitho undu roneka ati niki ni inene muno kwa chief gross misconduct watho-ini kiria giatumite ikirwo nigetha threshold iyo ikorwo iguru muno kugiria MCAs kurutaga governor meciria. In the case of mundu gwitwo Wambora ria gatatu igora gwathirwo Supreme Court, muhe mundu wathire Supreme Court akiuria kiari very important na nikio kiuria kiria roria muthenya wa muthe akiuria atiriri ndoka kwirwo tiriri ni igoti nie ni ndathurire MCA ni ndathurire governor mundu ria ndathurire omwe ni athia kuruta ungi ndathurire atanjuritie to ni ndamathurire ri ngithura MCA na ngithura governor mundu umwe thurite athie kuruta uria ungi niki atanjuritie. So ukiruru ati the aspect of public participation no nginya yukiho ati mundu no nginya akoragio governor agithie kurutwo ni kindu gigutwo assembly mundu orio kiuria ni atiriri threshold ya public participation thini wa hingo ya kuheria governor igana atia. Oro public participation wa mbere wa birio kiruru ni mundu tagwo Justice Jivio Dunga wali sira wetagwo Jama Foster versus others and the Kiambu County government that is in 2012 oro wegi finance bill ya Kiambu ndagukirwo atiriri nigetha ugienda kindu gitagwo public participation no nginya wanirire tumeme-ini kwaja tuothe twigie taru oko ni vernacular stations cia itura riu kameme ku uguo ucoke wikire ngathiti-ini na nginya guthie gugitangathagwo ati ni gwakorwo na cikaro cia public participation. That is number 1. Number 2, no nginya ukorwo wete mweke wa kubundithia andu na kumatariria kiria kiratuma umete na mahitia maria ora accuse ucio ndo mahe mahinda ma go study nigetha mawa gwika public participation ya Meru yetanirwo tikarite thiku inya na moka uria rekirwo kutronirio bisa iria urerwo te aya mari wodi no ukona bisa no mari wodi no eji a very scanty process ya tumirirwo ya public participation
Ukirona grounds ile nyingira hetwo cia mundu gwitoka wira a very flimsy ground. MCA Morale muira niwe wa kite kumuruta hingo enji riu ni urari muira wake ni ahonokire in the process. Riu akiona governor onarega turahakirwo na ni urega turahakirwo na kinda kino. So koguo ni gufatie kurorwo ati gutikatigirwo andu ta MCAs atoi no kugena political interference. Taruta miru ni ku a lot of political interference uregwire ginya mundu gwitwo deputy speaker wa senate akigwetwo ugwetwo kathuri na no senator wako no igwite gukigwetwo ginya horo tuthikwe mutonya ndeke mwe njuke haha deputy governor mundu gwitwo deputy governor oria tiriri kana ni watho ni wagirwo gucenjio ni wagirwo gucenjio kindu kia mbere ambe heo wira ni katiba athiga gutigirwo governor ati no rimwe ya wira tondu watho raiga ati gogo wero iga gite kiu ni kia bata tukorona kio no heo kia bata no riu kiria kihoi ambe akorwo hetwo wira na heo wira kiria gutuma heo wira ni riri nigetha thirikari ikigwa akorwo na responsibility arari nayo ya gutuma thirikari yo ikete igwe riu ambere kiria gitumaga wone deputy governor akiyeheria maundu-ini ni tondu gutire wira ekuhetwo directly katiba ekwirwo ni aremwo nikio de governor arakue ika tondu mundu uri hetwo wira directly katiba no ni governor no riu deputy governor angiheo wira express ni katiba koguo ni manyitithanio eri kugwa tondu is one candidate ai koguo no mathii marieri no riu deputy governor akira gwa kaiga nie ndiui ona ndikoragwo kuona ndi ndaheo wira ni njikaraga atia oguo ni no sai nyuaga tuthii kwi mweshima mutonya no ririkane for the fiti marakwira irio ciaku itikage nyeni na nyeni korwo cie nyingi tondu nyeni ni ikoragwo na oingi wa vitamins na vitamins cia bata mwiri-ini mweshima mutonya na ihenya woni waku hana atia Kenya bejitikania na uria athuri ayo othe magweta ati issue ya giti kiu kia governor na deputy governor uria makoretwo magitwarana na deputy governor gukorwo ati oyaga automatically ni maundu magirwo ni ku review muno ni watho twagirwo ni kurora na njira nene. In fact no jitikanie na wakili haha agweta ati ona giti kia deputy governor gitiagiriire ni gukorwo gitiandaga value tondu na gitire kia heo wira attempt ile yanageria gwikirwo thiini wa katiba ya kugeria gwikira kana kuheithia kiene ofisi ya deputy governor ni hindi ria BBI yaugite ati ofisi ya mundu atuika deputy governor akaheagwo ministry thiini wa cabinet nigetha agakoragwo na department araran tondu maita maria maingi mothe na deputy maria mangi mothe makoretwo thiini wa bururi uyu aingi maingiraga ofisi rocini magekirirwo sai makanengerwo gatheti magatinda ku muthenya mugima matimenyaga uria county irathi na mbere matimenyaga mirutire ya wira ya county. In fact ona kundu ta Wasingishu kuri uraigwa deputy governor ni aratigithirio wira kana ni aratigire wira gutiri undu munene ugwikika ona no ikare mwaka mugima atari na deputy governor ni tuonire Sonko agika uguo guku mucii wa Nairobi no agweta wega governor wa West Pokot ni ritori gwicirio kuriganirwo governor wa West Pokot deputy wa Lunyangapuo aturire ruraya bururi wa USA lecturer miaka yothe 5 ya mundu gwitwo Lunyangapuo governor. In fact ndokire riu kumuigua mwaka wa githurano wa 2022 agioka gupinga mundu gwitwo Lunyangapuo na koguo deputy governors maita maigi na makoretwo ono wenyewe makinegenana ni njuyo na forums yo cia deputy governors caucus ni makoretwo makiaririria maundu maya makoretwo me irrelevant. In fact waziri wa county ena hinya munene gukira deputy governor wake kaundu kangi kagirirwo ni kurorwo gatonye na ni aspect gwenda riu kurehe njeru ni kaundu kegie impeachments maita maria mothe nyonete mundu gwitwo Raila Odinga akinyitana na thirikari governor wothe utwaritwo guthiko impeachwo gutiro survivor thiini wa senate no twirie urore riria Sonko atwarirwo kuu riria mundu gwitwo Waitito atwarirwo kuu na ucoke uringithanie na riria Wambora matwaragwo kuu thiini wa gatagate ga 2013 to 2017 riria kwari na thirikari na opposition ati hindi ya yothe gutari na opposition thiini wa bururi uyu mundu wothe utwaragwo thiini wa senate kana ni deputy governor kana ni governor gutiro ra survive na noguo guguthi ginya rita riri na koguo ona tukimateithagia ona tukiraga tukiaragia wega kana uru wa impeachment ya Kawira Mwangaza ni wega twire magavana wale mwene guikarania na MCAs aku ari othuranitwe no thiini wa county yaku watwarwo thiini wa senate umenye kundu go survive especially thaiti kwina thirikari ya broad based tondu gutire mundu ukungura kugeria guka guguteithura na ni wonire ginya hindi wege Raila Odinga igira niguo kwari ginya na mogaruruku maingi muno thiini wa senate na thiini wa national assembly gatatu nyongerere hau mweshimo ikonya gweta mundu uria wikagia kura ri muikia kura wa bururi uyu ruthuraga governor ri thiini wa process ino yothe ri okagira ha
Tareke ngoe muhano wa Meru County tondu niyo turakiaririria tha ici niyo tumite tukorwo na ndereti ino. Governor Kawira Mwangaza athurwo na kura 209 macindanaga na Mithika Linturi we ari independent, macindanaga na Mithika Linturi wa UDA ari na kura 183. Mundu gwitwo Kiraito Murungi ari na namba 3 ari na kura 110. Already yo nirakuonia ati county iyo yari na competition nene muno, ati unginyitithania kura cia Mithika Linturi na Kiraito ni macindite na kuraihu muno kura iria mundu gwitwo Kawira Mwangaza ari nacio. Na gukorwo ati athurwo independent, county ya Meru irari unique muno, no yo county area ciama cia Azimio ciari na majority thini wa Mount Kenya yothe, tondu kiama kia UDA kiaingiririe abunge 13, kiama kia DP kia Bathi kiaingiririe abunge 12, kiama kia PNU kia Jubilee kiaingiririe abunge 6 MCAs, na kiama kia PNU kiari na MCAs 5. Koguo ungitara coalition ya PNU, Jubilee na DP iria ciothe ciari thini wa mwaho wa Azimio nicio ciari na majority, na koguo mundu gwitwo Kawira Mwangaza ni arena na kahinda karito muno utarite ati ciama ici ciothe ciratongorio ni andu politically active kahinda-ini gaka. In fact, mundu gwitwo Peter Munya munene wa kiama gia PNU wiki temwe thiru ni ara declare ni arenda kurugama giti kia Meru kia ugavana. Koguo PNU na MCAs ao othe na nope tondu PNU na nope stiuranagwo muno already ni mara declare o marari na haro na Kawira Mwangaza. Kiama gia Kiraito Murungi kiria kina namba 2 hari ma MCAs maria me thini wa bunge nakio Kiraito Murungi ndari etikira ati ni ahotirwo ni mundu gwitwo Kawira Mwangaza UDA, na ni ukurikana twi guku thiini wa baratha, na ni ngenagio muno ni baratha tondu ni twaragia maundu na makahanika hindi ria mundu gwitwo Kawira Mwangaza oire itacokia ria guthie kuingira ati ni anyitana na UDA ni tugire kiu nikio gikuo giake, tondu riu ni athie etwara moko-ini ma thu ciake wega handu agukarangwo hatari na mundu ukumutetera. Na ayage Azimio makorwo na kanya kega riu ga kumuringa makiugaga ona ni arathire mwena uria ungi, na koguo ni kaundu kagirwo ni karorwo na njira nene, especially process ya impeachment tondu hatire handu thini wa public participation harekirwo threshold terekagirwo ya mubunge ati mubunge no mwaka ukorwo na threshold thini wa ward ya aikia kura nigetha andu acio the kura icio ciothe cia cokaniriri cikorwo ci almost 50% ya andu aria maikagia kura thini wa gicigo kiu kia ubunge. Asante. Reke tutithie no na tugitithia ndakonde yuria ona ka governors mahagoragwo Mount Kenya peke yake, tondu ngirora kia wa iguru ni hirika kuhagurwa kihonokio ni Senate, Kiambu Waititu ni hagurirwo, Meru ni kuo kou, Embu abora no kulikana ona kega maita maigana ona kundu kuria tu nyawa Mount Kenya gukoretwo na maundu maya no Nairobi na Makueni no kuona percentage na Kericho. Mount Kenya ni county sigana inya kaguku kali kuo ki. Anyway, tugutithia tugiuka ni tuguko tukirora maundu ma siasa tondu thutha wa mirurungano iria iriga ni kwa githondekirwo thirikari iretwo broad based no bread basket na president acokete bathi-ini ni acokete ngari-ini acokete rori-ini ni ta campaign ni ambiriirie maundu maria maciiraniro ni tuguko tukirora ndeto iyo ino ni mitambo ya Kameme FM.